Tekeria kunyite ogeni oro rege tuthina mbere gutamburukiria mohoro maria tukuhaririria muthenya wa umuthi na tukwambiriria kuria mwena na Naivasha kuria kamiti kana kamishina a kamiti nene ya ithurano na mihaka no marathie na mbere na mucemanio wa kuiguithania thutha wa miamukano iria yaumirire kurumirira itua ria igoti nene ria guteaniria uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ya githurano kinene kia mweri 8 wa kanana. Mucemanio ucio wao uria urathie na mbere ku mwena wa Naivasha utanyitwo kuiguithania kamishina acio mbere ya githurano kinene kia mweri 17 mweri twerekeire. Tugitigana na cia uteti riu twariririe ciegie maratathi ma menyore kuria ruhonge rwa uramati wa mithito bururi-ini ni ruritie anyiti mbaru othe kuhimbiria watho wa kugiria uhuthiri wa menyore bururi-ini. Murugamiriri munene wa ruhonge ru bururi-ini Emilio Mugo augite ati andu aria mahandaga mimera maratathi-ini ma menyore mabatie kuhuthira maratathi mangi maria mabuthaga na ihenya. Emilio aritie umuthi hindi ya igongona ria 41 ria kuhituka kwa arutwo a cukuru wa guthomera uramati wa miti bururi-ini uria ukoragwo kaunti-ini ya Kericho. Some biodegradable bags that we are advising our stakeholders, and even us as a service, we have made an order to start using the biodegradable bags. But we also want to use, in the past we used timber and offcuts, waste from the forest industry to make boxes for long distance planting seedlings. Thutha wa rugano ruu rwegie uhuthiri wa menyore riu nyambe horere oro hanini kana ndikirie oro hanini na igucokereria thutha wa kahinda gatari coho nigetha ngehe kanya mwandiki witu wa mohoro ma mithako Ken Maina. Rugathi kuraihu.